Thirikari nĩ thingatithetie thayũ icigo-inĩ cia Olmorani na Githega kaunti-inĩ ya Laikipia iria igũmĩirwo nĩ ũhaguku wa ũgitĩri na gũtiga mũndũ ũmwe akuĩte na angĩ gũthama mĩciĩ-inĩ yao. Ngahĩha ici citigĩte thukuru cihingĩtwo, no mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũyũ nĩarutĩire mũkana ateti arĩa maracũgĩra ngũĩ na kũrutũrũra arutwo thukuru-inĩ. Ningependa kudhibitisha kwamba masomo yanaendelea. Wakati shule zilifunguliwa watoto walikuja kwa shule, lakini siku ya Jumatano kukawa na ni kama kitu ilikuwa imepangwa watu kufanya maandamano kusema kwamba hakuna usalama, na ikawa kwamba wanatembea kwa shule baada ya nyingine. Kama hapa walikuja wakatoa watoto kwa lazima kwamba wajue na hayo maandamano. Natembeya oigĩte ũndũ ũyũ nĩguo warehire wagagu kũrĩ aciari, rĩu akĩmoria metĩkĩrie arutwo gũcoka thukuru na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Tomorrow nataka wanafunzi wote wakuwa wamerudi kwa shule, maana elimu ya primary na secondary spirit day school ni free and is compulsory. Muthenya wa ira MCA wa Githega Peter Thomi nĩaraikirio ngono na gũkinywo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambaa kũrarandĩkithirie ndũmĩrĩri na gũcoka kũrekererio, gũkũ mũrunawe wa wodi ya Olmorani Francis Karoiro akĩũrio eneane ceceni-inĩ ĩno. Siku ya leo ni siku ambayo sijafurahi. Kwa hivyo Laikipia ningependa kudhibitisha kwa nchi kwamba Laikipia iko safe. Laikipia iko kwa mikono ya serikali vizuri. Security agencies wako sawa sawa. Tunaendelea kuongeza wengine kuhakikisha kwamba hata kama labda kuna hali ya taharuki, response inakuwa up to date. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Natembeya nĩ athũrĩmirie ũgitĩri wa thukuru cia Wangwaci na Kabati iria cirerĩkana kũhutio nĩ ngahĩha ici, akĩranĩra maabitha a borithi me maitho kũgitĩra arutwo. We call upon even the KDF and the security agents to engage the perpetrators as they did in Mount Elgon. Tuko na vikosi vyetu vya usalama kule ndani. Vile waziri alisema after 7 days ambazo zinakwisha leo, tunataka kuanza operation ya kufurusha wale watu wote watoke. Thukuru ingĩ iria cirerĩkana kũhingwo nĩ Mĩlango, Ndindĩka, Bogo-inĩ na Arabal, Natembeya akĩhe macibũ rĩtana rĩa gũtigĩrĩra ciana nĩ ciacokereria mathomo mao. So machifu wako na jukumu kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wako nyumbani wanakuja kwa shule. Ile shule ya Wangwaci primary pia head teacher kuwa kwa shule aja report. Tumesema kwamba by tomorrow lazima awe kwa shule. Ciĩgĩto iria cihahamĩte mĩgũnda na nyanjara mwena ũyũ na kwambĩrĩria kũrĩithia, Natembeya oigĩte nĩ hĩtanĩtwo nacio. Ng'ambo ile kuna Laikipia Nature Conservancy ambayo mnajua challenges za huko ni kama kuna wakora wote ambao walitoka kule sehemu ya Baringo wamekuja kujificha pale, na kuna mifugo ya wizi pande na kwa na bunduki na wako nini. Kiumia kĩhĩtũku Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ arutire mũkana wa thikũ 7 kũrĩ ito ici kwĩyeheria na kwaga ũguo marutũrũrwo kĩa hinya. Na baada ya makataa ya siku 7 kupeanwa, wengi wametoka, almost 7 to 80% wametoka. Ila ambayo imebaki about 20% ndio kazi yake tunataka kwanza kuitoa leo. Maya magĩthiaga na mbere, ndundu ya thuri ya gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ morĩte Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i eherie wĩra-inĩ wake nĩ ũhaguku wa ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ikiwa Matiang'i ana haja kuwa mwanasiasa, maana sana anashughulikia mambo ya siasa, basi ajiuzuru aende akagombee viti vya siasa. Na hali kadhalika Natembeya tunafununu kwamba wanatafuta viti vya siasa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.